Aya, tukite haha ni ndu wa our friend Pastor Jimmy ena ndunaguo wa kunyita muti mathaa 8 na ningĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa kũmũchia na kũmwĩra agĩthiĩ na mbere na tũrenda tũmwe kanya ambe atwĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmende gwĩka ũũ na kĩoneki gĩake. Kuma hau nĩ tũkũhoithio nĩ Pastor Oscar nĩguo launch tukiambĩrĩria. Karibu Bwana Jimmy. Thank you so much. Hapa ninakuambia erore othe na andũ arĩa me haha niĩ njĩtagwo Jimmy na Jimmy Rogo na gũkũ nĩkuo gwitũ Mũrang'a na metagwo Mũgoi na mũthenya ũmũthĩ ta ũrĩa ndĩraugĩte nĩ ngũkorwo ngĩambĩrĩria challenge yakwa ya mathaa 8 na challenge ĩno yũkĩte ngĩenda tũkorwo tũgĩ-challenge mũrimũ wa cancer tondũ cancer ĩkoretwo ĩkĩgia andũ mũno makĩria. Nĩ njũĩ ona eroreri no matwĩre hatiagĩte mũndũ wĩna mũndũ wao wĩ gĩtanda-inĩ arwarĩte cancer, hatiagĩte mũndũ wao thikĩte mũndũ nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer. So nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari na honge cia andũ kĩũmbe tũkorwo tũkĩyumĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩrũa na mũrimũ wa cancer na nĩgetha at least tũkorwo tũkĩũcokia thĩ kidogo. Kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩcagũra gũkorwo ngĩũka mũtĩ-inĩ, andũ aingĩ ndĩrona makiuga ĩyo nĩ tere ya Truvena. Ĩĩ nĩguo, au ndikũmũkararia, nĩma nĩ tayo, no nĩ ngwenda tũnyite haha. Mũndũ wothe ũkĩte Mũrang'a ũmũthĩ agereire bara ya Thika highway no oka Mũrang'a na nĩ gerete andũ aingĩ mũno bara ĩyo, no makinya Mũrang'a o mũndũ agathiĩ biacara-inĩ ciake kana agathiĩ ũndũ-inĩ ũrĩa egũthiaga gwĩka. Twagera njĩra ĩno ĩrĩ ta kĩonereria gĩa kuonanĩria atĩ korwo no tũgitĩre ona marĩa matũrigicĩirie, mũrimũ wa cancer no tũhote kũrũa naguo. Korwo no tũmenyere marĩa matũrigicĩirie, no tũhote gũkorwo tũkĩmenya nĩ indo nginya irĩkũ tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. For example, tũkenjuke kaũndũ-inĩ ta kegiĩ ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma wa mahiũ, nĩ tũrĩithagia ng'ombe mĩciĩ-inĩ itũ. Ng'ombe ici tũracihengere irio cia kũgũra nduka-inĩ na irio ici ithondeketwo nĩ andũ na ithondeketwo na chemicals. So hĩndĩ ĩrĩa irio ici wahengere ng'ombe yaku yakorwo ĩrĩ na chemical, nake mũgũri wa nyama athiĩ agũra nyama arĩa chemical ĩrĩa, mũnyui wa iria anyua iria arĩa chemical ĩrĩa. Koguo mũrimũ wa cancer tũtikũhota kũhũrana naguo tũtangĩtĩkĩra nginya ona ithuĩ ahũri biacara a kwendia indo ta irio cia mahiũ, indo iria hũthĩrwo nĩ mũingĩ, kwaga kũhũthĩra chemicals mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka indo ikũhũthĩka nĩ mũingĩ. Koguo rĩtana rĩakwa nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra twĩyumĩrie na tũrũe na mũrimũ wa cancer, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka. Na tondũ ndoka haha mũtĩ-inĩ na ngũkorwo gĩ-challenge mũrimũ wa cancer kũhĩtũkĩra mũtĩ, nĩ ndĩraiga wona ndarĩkia ũndũ ũyũ kahinda-inĩ ka mĩeri 6 nĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndakorwo na ningĩ handa mĩtĩ makĩria ya milioni ĩmwe. So kahinda-inĩ ka mĩeri 6 nĩ ngũkorwo rĩu mũkwa mũkĩnyona matũra-inĩ gĩkorwo gĩ-challenge andũ ningĩ tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ mũno makĩria, o tũgĩthomithagia andũ ũhoro ũcio wa kũhũrana na cancer na tũgĩ-challenge andũ mũno makorwo makĩyumĩria na nĩgetha tũhũrane na mũrimũ wa cancer. Tondũ mũrimũ wa cancer thaa ici ingĩciria hakwa, thirikari itũ ya Kenya rĩu ĩbatiĩ kũrewa nĩ ĩtarĩ kĩng'ũki kĩũru kana mũrimũ mũru kana ũgwati. Koguo nĩ rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari itũ, president witũ na atongoria aitũ othe makorwo makĩyumĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩgirĩrĩria mũrimũ wa cancer na nĩgetha tũhote kũhũrana na cancer. Thaa ici tũraria nĩ tũĩ twĩna mũini ũmwe witũ wĩtagwo Njerũ Thĩga. Njerũ Thĩga ekũrĩa India na athiĩte India tu gwetha o ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer. So cancer ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati bũrũri-inĩ witũ, cancer ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ ithuĩ, koguo cancer ĩkoretwo na ĩrĩ ũgwati ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ kuo na andũ makorwo he andũ mangĩmĩkinya na mabio. Andũ mekũmĩona live thaa ici ndĩ live thĩinĩ wa page yakwa ya Jimmy Rogo na nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ live o tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa Facebook. Sawa. Thengi mũno mwĩroreri, twĩ haha Mũrang'a taũni na nĩ ũkwenda kuga atĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩguo kĩambĩrĩria kũhĩmbĩria mũtĩ. Kĩndũ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, twendane, wambere twendane na tũtigage gũkorwo na meciria tofauti mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ airutĩra gwĩka ũndũ, tondũ nĩ ngoretwo ngĩona andũ amwe makarauga ũũ arĩa angĩ marauga ũũ, na nĩ wega ũguo,
no nĩ wega tũkorwo tũkĩendana tũkorwo tũkĩmenya atĩ mũndũ ũcio ũra discourage ũcio ũrenda gwĩka ũndũ thaa ici tũraria ũhoro wa cancer no korwo ũrageria kũni discourage wĩ hau na no korwo kwanyu mũciĩ wĩna mũrwaru wa cancer wĩ gĩtanda-inĩ no korwo kwanyu mũciĩ wĩna mũrwaru ũkomete thibitarĩ koguo tũbatiĩ kwamba gũkorwo tũkĩnyita ũndũ tarĩ ũgwati tũretanĩra nigetha tũhĩmbĩrie tũhũre twĩ hamwe na nigetha tuone kana nĩ tũkũhota kũnyihia ũhoro wa ũkui na ũhoro wa andũ kũrwara nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Koguo no gũ-challenge andũ ndĩmere thaa ici nĩ ndambia challenge na nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Niĩ kĩrĩa ngũbatara mũno nĩ mahoya manyu na ona ningĩ kũ-encourage-wo nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũndũ ũyũ. Tũkĩrĩkĩria hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩa kana nĩ ũgũkorwo ũkĩheo kĩndũ gĩa kũnyua? Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria challenge ndũngĩhota gũkorwo ũgĩka maũndũ macio tondũ ũrenda kuonania atĩ ũndũ ũyũ niĩ ndanakorwo ũndũ-inĩ ũcio wa gũkorwo na mũndũ ũnguhĩrĩirie wĩna cancer agakinya agakua. Koguo mũndũ ũcio akuire ngĩtigwo na ruo, koguo ruo no ruo ndĩrenda nginya kuonania na nyonie ruo rwa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hau ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtũkĩra ruo nĩ tondũ wa mũndũ menake mũrwaru. Ningĩ arutaga wĩra no mbeca ciake nĩtirũgamaga ona maita maingĩ na nĩ mũĩ gũkũ social media tũkoretwo tũgĩcanga mũno tũgĩcangĩra andũ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer na nĩ tuonete tarĩ mũndũ ta Karangũ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtwara andũ India nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer. Korwo no tũhote kũrũa na mũrimũ ũyũ na tũkorwo tũkĩũhota nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na bũrũri mwega na nĩ tũgũkorwo tũgĩkenera bũrũri witũ. Thank you sana. Kĩrĩa tũkĩhoerwo nĩguo challenge kĩambĩrĩrie. Thank you mwĩroreri. Ndĩtagwo Pastor Oscar. Kĩrĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na ndungataga kanitha wa Berea Christian Gospel Church Sagata na Pastor Jimmy akĩrĩ mũrata wakwa na akĩrũgĩirie mwaka kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa Sagana na nĩakĩnjĩrire prayer item ĩmwe ya mwaka ũyũ yarĩ charity ya mũthemba ũyũ. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ kũmũ encourage nĩkĩo tũkiaha nĩgetha tũmũhe moral support tondũ ona gũtuĩka kũrakĩrwo atĩ aragĩka challenge ĩrĩa yekirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya kũnyita mũtĩ no ngende kuga agĩkorwo ũhoro ũyũ nginya tũhunjagia agĩkorwo nĩ wahinyire tũtingĩhunjagia mũthenya wa ũmũthĩ na koguo tũhunjagia nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrabatara gũthiĩ na mbere ũgĩthiaga na gũtamba na tondũ nake ũrĩa ekaga challenge ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nake mũndũ ũgwĩtwo Pastor Jimmy areka nĩgetha arũe na kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa cancer. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno koguo kĩrĩa ingĩũria Kenya ona ithuĩ twĩ haha twĩtĩkĩre kũmũhe encouragement gũthiĩ na mbere na kũmũhe moral support tũkĩmũhoyagĩra nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na no wega mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩ boy child nĩ njũĩ boy child maũndũ nĩ magĩkorwo marĩ aingĩ. Boy child gũtuĩkaga nĩtagwo cloud chasing no gwathiĩ girl child ĩrĩa akagitĩrwo mũno koguo na ithuĩ tũkire haha twĩ mwana wa kahĩĩ nĩgetha tũnyitĩre boy child o ũrĩa gwĩka twĩ na mbere na kũmũhe moral support tũkĩmũhoyagĩra nĩgetha maũndũ mothe magĩre nĩ tondũ wa mathaa na mahinda ĩtĩkĩrai tũhoye arĩa mena ngũbia makĩruta tiga arĩa mena iremba nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega kei tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani tondũ wa ndungata yaku Pastor Jimmy ũrĩa mwathani ũtũgomithanĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akorwo akĩambia challenge ya mathaa 40 mwathani na gũtuĩka nĩ mathaa maingĩ Ngai witũ makĩoneka nĩ tũkwenda gũkũhoya tondũ nĩ woheanaga hinya wĩtĩkĩre wa kũhe ndungata ĩno yaku hinya agĩthiĩ na mbere na ũkorwo akĩrĩa kana akĩnyua nĩ tũramenya we nĩwe ũheaga andũ aku hinya ona hĩndĩ ĩrĩa morĩtwo nĩ hinya kĩmũteithie na ũtuĩke wa kũmuonekana nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa matu-inĩ twahoya ũmũhe thayũ na ũtugi waku Ngai ona security yake mwathani twamĩhoera nĩ tondũ wa ũtugi waku ona health yake nĩ twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre wake nĩ tondũ wa tha ciaku gĩthiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na gwata maũndũ ma thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe mwathani witũ amen. Twambia thaa ithatũ na 26 na tũkarĩkia Thursday thaa ithatũ cia kĩroko na 26 thaa 11 cia rũcinĩ thaa 11 na 26 mathaa magathira. So we are now free to go. Yes. 1 2 go. Yes. Kamata mti. Biye wagane boni. Kemaruta kĩrĩa Oscar akĩrutwo gaka no araria ajena 27 ajena 27 koguo karĩkia 5:27 Mũruta Mike PA. ta maiki
kainio Asa. Ndona kule kero garie Hi guys, karibuni sana. Tuko Murang'a town, just right opposite KCB na mundu witwa Pastor Jimmy ni agikora kiambiriria challenge iria ambiriria thaa 3:27 na karikia on Thursday thaa 11 na 27. So we are wishing him all the best. Hi. Tondu ni agikorwo agikiambiriria, so we are just wishing him all the best. Ela kumuongerera tawa muonane wega. Hapo igwete dawa. Githuki. Unaingia live? Unaingia live? Oh. Ai, unaingia live nani siko. Ila bebe kireta amo. Na record. Na ine Sami mundu ni agirire kwaria Goro sione gari ya John keneo kana riua Ndia mura nega mwakeria riua. Ona kata ucio nigu turi huthagira haha ni atia. kuja kidogo. ndo arwa Na tumwethere wa maguru. Amehuduma komenti mani. Wewe nyabue, hakuna siebu hapo, tumetoa zote. Tekere tigata rukoro wanyita muti ningi uyu etagwo Pastor Jimmy aranyitira muti guku kundu kuikaine ta Murang'a town aha opposite KCB na agukorwo akinyita muti for the last 8 hours ambiriria thaa 3 na ndagika 27 na karikia on Thursday thaa 11 na ndagika 27. So continue supporting him. No we timugerekane tondu ndona andu angi makigania mugerekanio na agenda yake ni different na ile tulikuwa nayo ni tondu agenda yake ni gukorwo aranyita muthini tondu wa kurana murimu wa cancer, murimu uria twikite kinyuki kiuru kuri family citu. Athikari ya gukurugia support. Ni kanga atekire ta. Ni mama ni nako kana. Vile betio kia kilia. Oh, that is what lacked in this movie. Taita wao rangi mulika huyu. Anakunywa maji. Umagitagera na tani moike kumona o asira kusapera kumona o asira kusapera